Aikari matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia makoretwo marorete igũrũ ũrĩithia wa mahiũ mũno makĩria ng'ombe cia iria, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thirikari kwambĩrĩria ndĩri ya Ng'arua mwena wa Kinamba nĩguo kũhotithia arĩmi kwendia iria rĩao. No ũrĩa matukũ marathiĩ, ikĩro cia iria rĩrĩa rĩendagio nĩ arĩmi gũkũ ikoretwo igĩcoka na thĩ na gũkinyĩria rĩu no rita 300 ciendagio oro mũthenya kuma rita 8,000 iria arĩmi mendagia mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ona reke raici atagũkĩte gũkũ tondũ angĩũrie gũkĩte nĩ tondũ arĩmi arita 300 cia mũrĩmi ũcio au ka nĩ mũrakonyora mũgatwara handũ hangĩ o nĩ mũrarenga ũguo mũgatwara handũ hangĩ ingĩmwĩrĩra nĩ mũrĩrĩhagwo mweri o mweri no mũrĩhaga iria gũkũ. Thĩna wa arĩmi kwendia iria na njĩra ya mũkohoro nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie atongoria matiganĩte kwĩranĩra kwarahũra kĩganda gĩkĩ. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu akiuga no mũhaka kĩganda gĩa KCC gĩtĩkĩre kũrĩha arĩmi na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, amu gũcerithĩrio kwa marĩhi no kuo kũrauna arĩmi guoko. Kuna mambo kidogo kwa KCC inafanyika, lakini nataka kumhakikishia ya kwamba kama vile rais alisema ya kwamba wakulima wetu watakuwa wanalipwa kila mwezi, mimi nitafuatilia. Irungu hamwe na maafitha arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa Girigaca maugĩte nĩ meharĩirie gũteithia arĩmi harĩ kũhũrana na mĩrimũ ya mahiũ hamwe na kũmateithĩrĩria na mbegũ njega nĩguo ikĩro cia iria ciongerereke. Tukijiita wakulima wa ng'ombe wa maziwa, hebu tukue na zile ng'ombe inafaa. Mambo mawili nataka tukubaliane na nyinyi. Mimi nitaajiri mtu au nita-attach mtu wa AI service kwa hii Ng'arua Dairy. Nikuwe attached hapa na tukue na the kit na inyu mwitikire tumuteithĩrĩrie. Ni tondũ mara nyingi unaenda tu unapatiwa AI service hata hujui ni mbegu gani. Breed imeshatengenezwa na through pale Kalro. Tuko na breed nzuri sana yenye hitaji chakula mingi lakini inakupea maziwa mingi. Nimeranĩire gũkinyanĩria gĩthomo kĩagĩrĩru kĩgiĩ ũrĩmi mwega wa mahiũ matũra-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhang'o ĩngĩ, amwe no yo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra nĩguo kũriũkia ndĩri ĩno ya Ng'arua. Acha amesema kuhusu hiyo animal husbandry, ukulima bora, si kulima tu but ukulima bora. Hii factory mimi najua inaweza fikisha lita 10,000. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ng'arua kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.